Ni ishara ya President William Ruto gĩtaro-inĩ kĩa Nyanza rĩrĩa ũmũthĩ rĩingĩrĩte nduko ya kerĩ. Ũmũthĩ President agĩkinya icigo-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ya Homa Bay. Guku President oneka kugucĩrĩria kĩhĩri kĩa atongoria gĩcigo gĩkĩ matongoretio nĩ gavana wa Homa Bay Gladys Wanga ũrĩa ũmũmũkĩrire na moko merĩ. Utano wa kĩũndũrita gĩa President Ruto ũkĩnyũrũrũkĩra aikaria gĩcigo gĩkĩ. Ũmũthĩ tu President akĩrugũria tabarĩra cia makĩria ya ciringi bilioni 5. Tabarĩra ya mbere arĩ waki wa barabara ya ũraihu wa kilomita 53 ya kũrigicũka gĩcigĩrĩra-inĩ kĩa Mfangano, kũrĩa wacokire kũrugũria barabara ĩngĩ ya ciringi bilioni 2.9. Mumesema niweke ile ya Sindo mpaka Sori niweke lami, na zile ya Mfangano niweke lami, na hii ya Kanyatiang niweke lami. Lakini swali mimi niko naye hapa, kuna watu wanachoma lami kila wakati. Mimi nataka munipatie hakikisho ya kwamba lami haitachomeka. Mimi kama gavana Wanga ni gavana ambaye amechaguliwa katika chama cha ODM, na mimi ni mtu wa baba, lakini katiba imeandika serikali ya chini ifanye kazi na serikali ya juu. President nwathũrimĩte kĩganda gĩa kũrera na kuongerera ikĩro harĩ thamaki kĩa Victoria Fish Farm, na thutha-inĩ ya rugũria waki wa thoko nene ya thamaki taũni-inĩ ya Homa Bay ĩrĩa nayo ĩkũhũthĩra ciringi milioni 350 kũrĩkĩrĩra. Tutakuwa na cold rooms, tutakuwa na barafu, tutakuwa na facility ya processing, ndio wavuvi wetu wasipoteze mapato yao ama wasipoteze samaki ambayo wameenda kuvua. Na mmesema sisi wote tuwe Kenya moja, watu wa nchi moja. Kumana na kĩrero kĩa ategi a thamaki gĩa kũnyamario nĩ maabitha ũgitĩri kuma bũrũri wa Uganda iria-inĩ rĩa Victoria, President rĩu nĩeranĩire kũmatha nja ya gũtũra harĩ ũndũ ũyũ kiumia gĩũkĩte. On Tuesday mimi nitaenda kuona Rais Museveni ndio tukubaliane mambo ya ziwa Victoria, tuwe na amani. President wathiĩte na mbere na kũheana kĩrĩko gĩake kũrĩ aikaria Nyanza kĩatĩ thirikari ndĩkũmatiganĩria ona thengia ya mĩrũgamo yao ya kĩũteti, kuonania gĩtĩre kĩwatho na marĩ na kĩhoto gĩa gũtungatwo ta icigo iria ingĩ. Mtu asiwaambie mambo. Siwezi kukubali sehemu yoyote ya Kenya ibaguliwe kwa maendeleo, kwa mambo ya siasa ama mambo ya vyama ama mambo ya ukabila. Abunge arĩa merĩga kwamũrithio kĩama-inĩ kĩa ODM makĩrĩkana kũnyitanĩra na President William Ruto matongoretio nĩ mũmbunge wa Suba ya mũhuro Carol Omondi, mwĩhamwe kĩo gũtetera itua rĩao makiuga ũnyitanĩri wao nĩ wa kũmathĩra aikaria gĩcigo gĩkĩ ũthii wa na mbere. Sisi tumeamua tutafanya kazi na wewe kuanzia leo mpaka mwisho wa mula wako wa pili. Tunaelewana? Tunaelewana? Tutatembea na wewe foot for foot, knee for knee, hand for hand, shoulder for shoulder. Wagokua ũgitĩri icigo-inĩ cia Sondu mũhaka-inĩ wa kaunti cia Kisumu na Kericho nĩ ũndũ President ekĩrĩire mĩario-inĩ yake agĩtĩrĩria atĩ thirikari nĩ kũhukia tharĩkĩra ici. Tumebadilisha askari wote ambao walikuwa pale na tumehakikisha kwamba kuna askari wapya. Nimelete GSU tayari 200 pale Sondu, na nimewapatia amri wale waliosababisha hiyo maafa, wale walilete shida mpaka wananchi wakapoteza maisha yao, nimewaambia mambo ni matatu. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.